Mochari-inĩ ya thibitarĩ wa Naivasha nĩkuo bamĩrĩ ya James nayo ĩgĩtongorio nĩ mwarĩ wa nyina Judy nayo ũndũ ũmwe na mũrũ wa nyina Gordon nayo marĩirie makiuga mũtegi ũyũ wa thamaki akuĩte kumana na nguraro cia rithathi gĩthũri iria cionanĩtie yagereire gĩthũri kuma mũgongo. If it wasn't because of this police brutal killing, we know he could have been alive by now. We are left with a 5-year-old. Akuwa na mke. He used to take care of the baby by himself. Because this was our brother, the eldest, the firstborn in our house. Our mother back at home, she's very weak. And we don't know what we are going to do. We just leave it to God. Muthuthuria wa mĩrĩ wa thirikari ndagĩtarĩ Titus Ngulungu akiuga uthuthuria wa mwĩrĩ wake wonanĩtie akuire kumana na thakame kura muno. Uthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo mbere ya ndagĩtarĩ wa bamĩrĩ no Peter Ndegwa akiuga kura gũkũ kwarehirwo nĩ nguraro yaumanire na rithathi. There was a gunshot to the abdomen which injured the transverse colon and also the underlying mesentery and probably caused bleeding. He got a gunshot wound on the abdomen and there's an entry and an exit, so we didn't find any bullet. After the operation, looks like he complicated. Ruhonge kĩũmbe rwa kũrũmbũyania na maũndũ ma kĩwatho ma ũgima wa mwĩrĩ rwa IMLU kũhĩtũkĩra Bernard Kuria rũkiuga Naivasha andũ 3 nĩo makuĩte gũkinyĩria rĩu kumana na nguraro cia rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano kiumia kĩhĩtũku. We are condemning this mambo ya leaders, even the president saying that people should be shot on site, whether they are in police station or wherever they are. And we are saying that to the police officers, if you obey these illegal orders, you will carry your own cross, because we have seen some of them who are now before the court facing some cases. Ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.